Nĩ harĩ ũgwati wa mũndũ gũkorwo agĩkomania na mũndũ ũmwe erĩ kana atatũ. Ori ni ũgwati mũnene mũno tondũ wa rĩrĩ mbere ndaya mũmenye kwĩ mĩrimũ na nĩ kũrĩ andũ metagwo carriers ena mũrimũ nĩ arĩ syphilis no ndĩonekaga ona nĩ kũrĩ human papilloma virus. Human papilloma virus nĩwe ĩrehaga cancer of the cervix. Na mũndũrũme rĩ nĩwe rwagĩ nĩwe mosquito nĩwe ũrutaga human papilloma virus kwĩ njoki agatwarĩra Wanjirũ nake Wanjirũ agakoma na mũthuri wake nake agatwarĩra Achieng nake rĩ agathiĩ makonana na Otieno rĩu rĩ gĩgatuĩka gĩkombweb ona mũkingo ta ũguo. Research itwĩraga atĩrĩrĩ ona virginity wa tũirĩtu rĩ nĩgetha kairĩtu karĩ break virginity rĩ atakĩ breakagĩra virginity rumu ya gũkombora aca nĩ kwao mũciĩ na cousin yake tũmuona brother ciatuo tũmwena aniko ciao rĩu koguo rĩ ndamũrano nĩ yakuo nĩ kawaida na nĩ common na nĩ mehia manene mũno gũthiĩ na mũndũ ũkĩrĩte ũmwe atĩ ũgathiĩ Monday mwena Wanjirũ Tuesday mwena Muthoni. In fact kũrĩ arũme mathiaga Monday rĩ rũcinĩ makonana na Njeri na Monday hwainĩ hena ũngĩ ti Monday hwainĩ mũthenya ũcio hwainĩ rĩ of course first of all ndegũkĩrara na mũka rũcio rĩ makonana na Monica Mwikali akagũtha akauma gwĩ Monica rĩu rĩ egũtwara cancer nyingĩ mũno wakora andũ ĩ macenjanagia mathiĩ kĩrabu rĩ na nĩ members club nĩ members only rĩ marutaga nguo othe magaikara mendithi atumia na athuri rĩu mũndũ ũrĩa waigua kĩenda rĩ ũkahamba ricũkĩra ũkanũra rĩu nayo mĩrimũ nayo gatego nĩ ũkiuga nĩ marahũthĩra CD aca nĩ mekũgwatania mĩrimũ. Nonaga ngui ta ithano ciumĩte ngui ĩmwe ya mwera ĩna mũrukĩ ndĩkomagwo nayo nĩ ngui ikĩrĩte igĩrĩ nĩregaga tũu tũmwe nĩ kumagaria tumagarĩtie athiaga kwaice karegeke ndũiguaga haha ĩkoragwo ho kaigua na nĩwe ĩrarũa ndĩrenda kau koguo ĩrenda ĩrĩa yamĩheire kana ka mbere rĩu koguo no wone mũrumbe wa ngui no ĩrĩa ĩraruta wĩra ũcio nĩ ĩmwe tu aya angĩ nĩ thuti tu maumĩte mũndũ thutha mũgũthani nĩ ũyũ